Tumana kiriko ati ona cihanda thaa 10 ninguka na matemo ma mohoro na ni momaya njitikiria na gitio ngutamburukirie njitagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto ni oritie onjoria meyumirie makiria ruhonge-ini rwa hinya wa thitima niguo maigithie guku bururi-ini. Akiaria kigomano-ini gia kenda gia TICAD Yokohama bururi-ini wa Japan, President augite ati bururi ucio ni wa gatatu hari mabururi maria maigithitie na njira nene guku bururi-ini makiria mwena wa gicua-ini ona mubango-ini wa ukuria wa thitima. Honorable members, as a smart city, Yokohama demonstrates how research, innovation, and human ingenuity can transform societies and build resilience, future-ready communities. This city embodies the promise that with vision and sustained effort, meaningful and inclusive development is possible. Kenya greatly values the lessons and opportunities for collaboration that Yokohama represents. Gukoretwo na wongerereku wa andu ethi kwingirania na uthiri wa dawa cia kulevya na ona ngikwiruta muoyo wodi-ini cia Kagundu-ini na Gaishanjiru kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari mwena uyu riu macokaniriirie andu ethi kumahe motaro megie muturire na uria mangihuthira mieke iria iri kuo na taranda ciao gwikuria handu ha gutahwo ni mihango miritu ya muturire. Joseph Wachira eno horo makiria. Akiaria mucemanio-ini wa andu ethi mwena wa Kagundu-ini Kandara kaunti-ini ya Murang'a, muteithiriria wa commissioner kana ICC arena hau kabere metagwo DO wa Kagundu-ini niwe Rachel Mulandi ahithuritie ati ni gukoretwo na wongerereku wa andu anini kwiruta muoyo na oho kwingirania na uhuthiri wa dawa cia kulevya. We have many youths committing suicide. Actually, all the suicide cases we have reported are people between 20 to 40 years. But we are telling them there is hope. They are loved by the society. The government loves youths and we mean well for them. Like for example, at the moment the government has a project of climate works. We were telling youths to apply online and I'm sure those who have applied will soon be engaged by the government to perform the climate works activities. There's lots of drugs. There is lots of bangi specifically among our youths, even girls, Tashok, even girls. I am telling them, those things we may not finish as administrators. But I am telling the youths to learn to say no. Nikumana na undu uyu aikari mokite hamwe na riciria ria gutabania mihango ya kwariria mbeu njithi na kumonia bata wa kuhuthira mieke iria iri kuo hamwe na taranda ciao. Undu wa mbere nigetha mahote kuhuthira kindu gitagwo available resource ni undu wa gwikuria. Nitukwaragia horo wa kuhuthira internet, nitukwaragia horo wa technology, tondu andu anake atuiga aria mekuo aingi na aria twinao gutire mwanake utari na smartphone. Na smartphone ici maracihuthira gwika maundu ringi gutinda mundu agichat murata na bado cicio cia ciringi 10 cia ciringi 50 mundu no athukume kanyamu. Nitwagia na ihinda riega muno nao nimekuonanagia talents. Andu ethi mwena uyu riu marenda thirikari gwika mituki na kurikia waki wa giceceni kia mathomo ma teknolojia ya kiriu kana ICT hub. Amunici gutema itemi nene hari guteithiriria andu ethi gukinyaniria cioneki ciao. Magomanitio nyumba-ini ya micemanio ya cukuru wa secondary wa Kinyoho guku Kandara. Ayuthi mena energy nyingi ni ukoretwo kwina ciaraniro cia thirikari na makoretwo makiuga ni meguthondeka ICT hubs. Riu energy yo no mamihuthire wega tondu kuri na andu amwe nginya data igakorwo ithina na no meke kaundu ga kwiguna ni ingi mathomete na magakorwo matire mawira. Riu ni tukuria thirikari itu metikire marahuke nigetha tuhote kukiria youth itu na tuhote kumakinyukithia na maundu mwanya mwanya programu nyingi. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.
Commission ya kuhurana na ungumania EACC nĩ thiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya kũmba kamĩtĩ iria igũteithĩrĩria kũgirĩrĩria na kuhurana na ungumania kaunti-inĩ ciothe 47. Kamĩtĩ ici ikũhũthĩka gũthinga marima marĩa makoretwo makĩhũthĩka harĩ kungumia mbeca cia mũingĩ ta ũrĩa Karega wa Buthia aratarĩria. Maafitha IACC matongoretio ni Commissioner Alfred Mushiba ni masemanĩtie na maafitha anene thirikari-inĩ ya Makueni nĩguo kwamba kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ungumania matũũra-inĩ, kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũrehe hamwe maafitha IACC na kuma county na ĩrĩa ĩretongoragio nĩ governor. The main objective is to advance the prevention aspect and this can be done through the prevention committees, which is the apex, which will be headed by the governor, and the aim is to improve and strengthen the systems so that we can have services reaching the citizens. That's our main objective. Corruption is a problem. Corruption has gone to great heights, both at the Senate, the National Assembly. So this is a national conversation, and it's a national conversation which we are willing to participate, and we are willing to ensure that we remain where we are, the least corrupt county in Kenya. EACC nĩ ĩgathĩrĩirie makinya marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Makueni nĩguo kũhũrana na ciiko cia ungumania, kuona kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo na ciiko nini cia ũheani kana wamũkĩri wa mahaki rĩrĩa mũingĩ wathiĩ gwetha motungata ma thirikari. Annually we conduct a survey on the corruption in the whole country, and it has just been released, and out of the survey already Makueni is the lowest bribery and such issues. What we have done differently is part of it is the automation. Means that number one, nobody needs to bribe for a license. Number two, nobody needs to look for an officer wearing a yellow kabuti to pay for their parking, etc., etc. It's online. So it's some of these very soft mechanisms that have reduced the interaction with. You don't need to bribe. You don't need to bribe to get a service in a hospital. You don't need to bribe to get a license. You don't need to bribe to get a contract. Kamĩtĩ ici cia kũhũrana na ungumania na ithondeketwo kaunti-inĩ 11 na Makueni nĩ ya 12. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ citabanĩtie thabarĩ ya kilomita 500 ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ 3 itanyarĩ kwaranĩria na borithi arĩa makoragwo mĩgĩko-inĩ ya barabara nĩguo manine ũkui wa nyama cia bunda iria irendio makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. Gacumbĩrĩ ga thabarĩ ya kilomita 500 kuma Ndei ya Kiambu gũtuĩkania kaunti ya Narok nĩ kaunti ya Bomet. Itanya inene rĩa thabarĩ ĩno arĩ rĩa gũkũmithia ũthĩnji wa ndigiri ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Maabitha a borithi marĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ. Makĩaria abangi a mũbango ũyũ nĩ mateterithĩtie bata wa borithi kwĩhanda ceni na kũnina ũkui wa nyama cia bunda, kuona maita maingĩ nĩo makoragwo barabara-inĩ rĩrĩa nyama ĩno ĩrakuo nĩguo kwenderio mũingĩ. Siku hii ya leo tumekuwa na hii group ya riders ambao wameanzia kuanzia Ndeia na wamekuja wakihamasisha maafisa wetu katika roadblocks na katika pia police stations ili wakaweza kujua wakaweza kuwa na ufahamu ya kujua ni sheria gani ambapo wanashika watu ambao wana beba nyama punda, wakaweza kuelewa. Wale walinda salama pia wawe chonjo kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha hii biashara imekoma, na kama kuna watu ambao wanaendeshwa hiyo biashara pia wachukuliwe hatua. Oho wa Kenya nĩ moritie kũgitĩra, kũmenyerera na kwenda bunda ciao, kuona namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyiha nĩ gũthĩnjwo, na nyama ĩno ĩkendio ta nyama ya ng'ombe makĩria kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu. Donkeys are slaughtered in the bushes. Also, this meat is sold as beef to unsuspecting buyers, mostly in Bama Market, Dagoretti, and this is a risk to their public health because of the zoonotic diseases we see, and also to the donkey population, which by the year 2009 it was at
8 million, and 2021 it had reduced to 1.1 million. Hado ni Hainoro TV itawo gitonga wa boy. Gikundi gitari gia thirikari kia Budget Hub kiugite ati muingi matura-ini ndukoretwo na maundu maria arekirirwo maya meyumiritie hindi ya gikaro gia guthomithia muingi iguru ria mutaratara wa uthondeki wa budget cia county kiria gitafaneirio county-ini ya Embu. Ni thina gikundi giki kiugite ati ugumeire county ciothe na kumwe aria maraheana mawoni ma uria mbeca ikugayanio magakorwo marihitwo uguo county ndionaga mawoni magiriru kuma kuri muingi. Muingi naguo ni uritio kurumagirira mihango ya uthondeki wa budget county-ini. Ni urona ni turage challenge kugia documents imwe na nginya iria tura download ta program based budget ya mwaka wa 2024-2025 ugakora ni incomplete ndene na departments ciothe. Maundu mangi twaririria nao tuona challenge ingi ni public participation riria andu megwitwo na ni twaigua rimwe nginya ni kurakorwo na andu amwe magacagurwo nio marathie na no mathiaga kwaririria maundu maya ma public participation na priorities ya muingi. Na twathie kurora documents kana muhariririe wa budget wa county ya Embu ni twakorwo tukiona ati atumia na andu aria mari na mawathe matikoretwo makirumbuio na njira ya kuheo budget irahota kumateithia kuruta mawira kana kwambiriria programs ciao. Na koguo kuringana na watho wa Kenya ni tuwe ati mundu othe ni abati gukorwo akirumbuio thiini wa mawira maria araruta na akakorwo akiheo kigina kiria kiramuteithia ni undu wa uthii wa na mbere. Koguo ni nguria na giteo kinene muno riria aria mathondekaga budget kana controller of budget riria mukuthondeka maundu mama mugatwitaga kana mugatumenyithagia ketha tugauka tukaraniria nundu ritu turekara Embu county na mwe ni muratutongoria ketha tukore na very easy time twiguko turikana ni kihoto kia mwananchi gukorwo ki access all the public information especially kulingana na constitution na access to information act. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma matemo hwaini wa muthe. Mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 ni ihinda ria kurika kiharo-ini kia Mwigangaro. Turi hamwe na Ses Jonato Gikonyore, Nyambura wa Kabui na DJ Smiles. Handu-ini handa uria twanyitanira nao gukurehera umemerekio uyu hwaini wa muthe tugitongorio ni Karo wa nyina wa Besi. Yana hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.